ceceni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya ni undu wa guthina mbere guikarana na ithue ndakena muno ni undu wa ndumiriri cia nyu njega na cia gutumiriria na cia gutwira ati horo cio wa njohi cio cia ibango ni ugiite family nyingi muno makiria ginya mari kuria micine na ni tukugeria uria tungihota gutigirira ati ni twageria guthondeka o haria tungihota no rikana wira tutingihota turi iki ni ginyo nayo no Kenya begothomera mohoro maitu na njira nguhi njoke gutware muno rongi ni undu wa tabarira ya Kimuri thiri ya wira witu ni kwiyitikia na kwaga gukua ngoro ona thengia mogati maria makoragwo kana tukoranaga namo tukuite mirigo miritu o ta iria ikuagwo ni ngari imwe ici nĩ ciugo cia mũndũ gwĩtwo Steven Maina ũrĩa ũrutĩte wĩra wa gũkua mĩrigo kana gũkwĩra andũ mĩrigo na rigisho kwa ihinda rĩa mĩaka 35 mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi wĩra ũrĩa arauga atĩ wandĩkĩte makiri ma andũ ethĩ gũkũ Nairobi amwagũri macagũraga gũkwĩrwo mĩrigo na rigisho kana mĩgogoteni handũ ha ngari makiuga atĩ matirĩhagia goro na nĩ makinyaga mĩrigo na ihenya marikisoma mohoro gwĩtwo Njenga wa Mbui no rĩ na riboti ĩno makĩria Mũthuri wa mũciĩ mũnene wa Nairobi Josephat Makao ni hindi marambĩrĩria thabarĩ ya gũtwara mĩrigo mwena wa Mlango Kubwa na rigisho kana mkokoteni makĩheo mũkana ikinye na ihenya ũrĩa kwahotekeka ona thengia wa mũhatĩkano wa ngari no gwati ũrĩa makũrĩire maitho amu mĩrigo ĩno ũritũ wa gũkuo nĩ ngari na no nginya mang'ethanĩre na ngari iria ingĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ turacemania na Steven Maina ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 35 mĩaka yake ĩkĩonekana gũtũma age hinya wa gũtwarana na arĩa angĩ thengia wa ihenya rĩrĩa marĩ narĩo rĩa kũguthũkia mĩrigo magoti marĩa makomeho rĩ nĩ ũtuĩka no ũringwo nĩ ngari itho rĩothe no tũhoyaga Ngai mũno tigautana na njari o yothe na rĩu tũkauga ona ithuĩ nĩtwĩciungaga mũno tũkĩgucia mũgoteri koguo mwana korana na mogwati maũndũ maingĩ ona nakunĩkanga magũrũ kinya moko tarĩu wanaunĩka we eri no ũkaunĩka na ũkahona tondũ ũyũ okire na ngari akũhinyĩrĩria nona tarĩu niĩ kũhĩndĩ njĩrĩgĩte kwenda kũragĩrwo haha ũtisia hapa kilo ni mingi bana. Gunia moja ni kama kilo 120. Gũkũ makiuga wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka mũndũ arĩ wika na kaingĩ nĩkĩo wonaga magĩthiĩ marĩ gĩkundi kĩa andũ 6 na rĩmwe ũmwe wao agĩkuua arĩ igũrũ rĩa mĩrigo no othe makoragwo wĩra o mũndũ na wĩra wake. Ĩona nĩ mwalimu sasa atũbundithĩtie about siso balancing. Ĩko balance about balancing. Nĩguo wa gũtindĩka. Na ũrĩa ngwĩ harĩa mbere. Nĩ we ndereba. Acio marĩ hau mbere. Twayo we mwana ũyũ anyitĩire ũrĩa ĩgatagati. Ũrĩa akunyitĩra egwĩkĩra balance. Wĩra mũgoteni ndwendaga guoya tondũ rĩu tarĩu hau athi ũkorwo rahĩtũkana na makari nginya mathiĩte ihenya mũno. No nginya ũkorwo na handabu. Andũ aingĩ nĩ matĩkaga wĩra wa mũgoteni tũtabataraga handabu. No tarĩu niĩ nĩthiĩte nginya university. Oho rigisho nĩ ihotete kwandĩka makiri ma andũ wĩra makiuga ndeto ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa mokaga kũgũra indo thoko-inĩ itiganĩte cia irio na nguo igĩtwarwo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na matũũra marĩa marigicĩirie Nairobi. Customer mendete gũtwarĩrwo kũndũ kũnene na mũgogoteni tondũ ngari ĩkũmũiga bara acoke arĩhe andũ angĩ nyingĩ mamũtwarĩre no niĩ ndawa mkoko rĩ ngũmũtwarĩra nginya harĩa endagĩria gĩbanda-inĩ na nĩ ngũkinya handũ mkoko ũtangĩingĩra nyingĩ nguo ũgona ngĩkua nyingĩ thi ndĩmũrekerie gĩbanda-inĩ tuthiaga nginya kũraihu rĩngĩ nĩ ũthire Eastleigh nĩ ũthire South B nĩ ũthire Pipeline ũguo na mkoko marauga atĩ wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ na mũndũ ndarabatara gũkorwo ena rigisho kana mũgogoteni wake amu makoragwo magĩkombora mĩgogoteni ĩno ciringi 50 nĩguo mũndũ atware mĩrigo acokie na teno yothe ũrona yarĩtwo haha yetereire akombori na mbeca kũrĩ harĩ ngũri ici ciringi 200 o ĩmwe ũguo mũndũ nĩ ekũinũkia kĩ yokũinũkia at least 300 no thũkũme nginya 2,000 mũthenya no thũkũme 1,000 kũrĩrĩkĩra kwĩ flat gũtena wĩra ũguo nĩ ngũthũkũma 5 ũguo kahora na rĩrĩa wacemania na kuia mĩrigo
makoguthukire wehere njira marauga matigakuagwo no rito amu mugotani ndukire na honi twi hamwe mugotani ngokehura honi uguo eta nginya njugiririe ona tutikorwo na machungu ithuĩ tukorwo twisa nĩ mĩnoga wĩra witũ ndũhana ta waku wĩra waku weti kũnyita microphone wĩra witũ ithuĩ nĩ gũtwarithia ici na gũkua mĩrigo ũguo no wĩkinya nyũmba ũthiĩ ũkomete. ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na nĩ wega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia nĩ amwe ageni arĩa marahũmbĩrire kana marahũmbire riri igongona rĩa kũrugũria ibuku rĩerũ rĩretwo In the Shadow of My Father rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũjumbe wa mbunge ya Afrika irathĩro Dr. Oburu Odinga. Ibuku-inĩ rĩrĩ Odinga nĩ augĩte atĩ nĩ andĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wa famĩlĩ yao na ũrĩa makoretwo makĩnyita itemi ũteti-inĩ wa bũrũri o ũndũ ũmwe na history ya bũrũri witũ wa Kenya. And King Ongonga is right there with the fifth. As you grow old, age will demand that you say the truth. This means you must purpose to do good. Because when you write the book, then you shall be demanded to write the truth. Dr. Buru, I want to congratulate you. You have had a very fruitful political life, family life, and even culturally and socially, we'll find this to be a very important book. The themes of freedom, and the areas where there's convergence with the little variation here and there because of that time. I also want to express my gratitude, particularly because of the enthusiasm who came here had about this book. I did not know when I was writing that this book would draw a lot of enthusiasm and a lot of interest, the way it has done. Na hano tugutiria mohoro maitira guhema ithaa mohoro mangino na ithaa ithano na njira guhera kana kahinda gatarira yake muri ndenda gutume mboko mwaginya muno wa studio zindani na mundu gwetwo Derito Ihura. Derito wa Ihura ndoko kego hana atia muno gakena ni gukuona uri ho ona muthe magonti maria mwekira mwina kama ure muthe muiko nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo wa Ihura nĩ ngwĩra kamwe gũtware harĩa ndĩronire aragira ni no ni umwere atume designer nĩ nyendaga ithimi nĩ ndakena atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ mũndũ gwĩtwo wa Ihura. Turenda kurora kanitha na state, kanitha na thirikari kana bũrũri, church and state tu nĩ tũkũrania atĩ kanitha no tũraga wĩ cumbĩ wa thĩ tu nĩ tũkuga atĩrĩrĩ ndũkũrikana tũratemia atongoria a makanitha ya wĩyo nĩ atongoria kanitha na mũno mũno arĩa maragia Gĩkũyũ nĩguo makiuga nĩ marenda kũmediate gatagatĩ-inĩ ga president na mũnini wake. Yes. Na monekire ta ũtarĩ mũndũ wamathikĩrĩirie nĩguo nĩ tũkũrania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ningĩ nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ Njũragũ wa Gĩthĩnji. Yes. Tondũ njĩragwo miceni harĩ mũndũ wathire gĩthomo na mũno Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtathire gĩthomo no ũregire twerirwo kanitha wa bithi wambĩrĩirie anga Kimuri Kiambu kwanyu wa ICK anga Murang'a nĩguo Mofea nĩ Kiambu na Nyĩrĩ mũno Murang'a Nyĩrĩ na Kiambu na bithi nĩ Nyĩrĩ mũno na gũkũ Kiambu na Chogoria kai makanitha maya matakĩrĩ marĩka gwaku kai makagwo Gĩkũyũ matirĩ marĩka. Kĩũria kĩega mũno, kĩũria na ciũria njega mũno. Nĩngũikara haha thikĩrĩrie tondũ no nĩ ũkũrehera mwaro wona cianda thaa ithano.
Thank you muno Njoroge wa Githĩnji. Asante ucio nĩ Njoroge wa Githĩnji muthenya wa ũmũthĩ na ndĩna thuri na ndĩna tungatĩri Reverend anakorwo arĩ ndagĩtarĩ anakorwo arĩ moderator na ningĩ ndĩna father na othe nĩ andĩki a mabuku koguo ndĩna atongoria ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩbindi gitũ gĩa Kimuri handũ-inĩ ha Michael Jenga. Kiugo kĩa Mwathani ũmũthĩ onakorwo ndĩkĩrĩ na atungatĩri tũgũthoma thimo 27 kamuhariga 17. Thimo 27 kamuhariga 17 iroiga cuma nĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Mũcehi wa mũkũyũ nĩarĩaga matunda maguo. Ndungata ĩrĩa ĩmenyagĩrĩra mũmĩathi nĩheagwo gĩtĩo. Moderator tondũ nĩtwaregire nawe tugaga ũrĩa moderator once a moderator always a moderator. Kiugo kĩa Mwathani kĩroiga atĩ cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ kamĩohĩgia naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Ta mũcehi wa mũkũyũ nĩarĩaga matunda maguo na atĩ ndungata nĩmenyagĩrĩra mũmĩathi wayo na nĩheagwo gĩtĩo. Kiugo kĩa Mwathani nĩ kĩrageria kuuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũcia kĩrageria kuuga atĩrĩrĩ ta rĩu kanitha-rĩ no wonwo ũhana tuba. Ndũĩ tuba nĩguo unonaga icembe ũkanora rũhiũ ũkanora kĩrĩa kĩngĩ. Koguo kanitha no ũtuĩke inoro rĩa kũnora bũrũri na rĩu nakĩo kĩu kĩranorwo-rĩ nakĩo kĩrĩ ona ũndũ kĩreka kĩrakĩnora tondũ rĩu no himaga inegene gũkĩnorwo. Ona harĩ kĩndũ gĩitĩkaga. Ona he kĩndũ gĩitĩkaga kĩu kĩrakiuma. Hena friction. Na tũnaigua tũrenda kuga atĩ anga tũraria ũhoro wa kanitha na state-rĩ na ndona ta kiugo kĩu kĩrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ kanitha nĩ ta inoro rĩnore bũrũri na nĩkĩo Jesũ oigire harĩa mũtharaba-inĩ ũhoro nĩ wathira. Rĩu koguo-rĩ gakĩona atĩ tũrĩ o raini-inĩ tondũ nĩ kiugo kĩranũra kĩrĩa kĩngĩ na rĩu ona twĩho-rĩ tuoka nĩgetha tũnorane tondũ nĩ kũrĩ andũ megũtũthikĩrĩria na no makomenti na ithuĩ tũkwaria tarĩ kũmanora kũringana na ũrĩa twĩkĩte na tũkĩnorana-rĩ tũranorana kinya na matũthikĩrĩirie. Karibu sana geithia eroreria Kimuri. Nĩndamũgeithia eroreria Kimuri kũrĩa ũkĩhunjagia. Nĩndamũgeithia mũno na ndingĩkĩriga na kũgeithia na kanitha andũ a PCA. No DNA yakwa nĩ kweli. Kaĩ gũtirĩ kanitha DNA ĩrĩ okuo. Atĩrĩrĩ ũngĩgĩthiĩ nĩo makũruta kĩrathi makũhe gĩathĩ magwĩka atĩa magũordaini-rĩ rĩu no nyende kũgeithia andũ a PCA kũrĩa guothe marĩ na ngeithia athikĩrĩria othe kũrĩa mũrĩ na ndĩmwĩre nĩndĩmwendete na nĩtũrahoera bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai auige na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ ũronekana ndũikarĩte wega na Ngai nĩ gũtuĩka wega. No hujage bithie ka nĩ hujagia handũ ndũĩ mũtungatĩri nĩ wagwĩtwo na njĩra nyingĩ. Ngai ndetaga mũndũ na raini ĩmwe na rĩu rĩrĩa hahanire ta mũikarĩre wa PCA ta ndagĩa na gathĩna kanini no ti kanitha ũguo mwene nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ arĩa magĩkoragwo kũrĩa top acio no tũgakiwa PCA not PCA. Rĩu rĩrĩa gwakĩhanire nĩ ndagũthwo kĩgokora hanini ndĩo no hutio kĩgokora ũguo ĩtagwo kahaco ndakĩgũthwo ũguo hanini-rĩ ndingĩgĩikara ũguo tondũ ndĩkĩrĩ energetic koro yakwa nĩ very strong koguo no mũhaka ingĩacĩrĩria ũrĩa ngũgĩthiĩ. Ningĩ kwĩ maũndũ ingĩekire ningĩacũkire ngarutane Daystar kũrĩa ndarĩ senior lecturer rĩmwe ningĩagĩcirie njĩra cia gũthiĩ na njota ũrĩa andũ magĩcaragia no ngĩigua ngwenda gũikara gũkũ Kenya nĩgetha hunjie Kenya na ndeithie bũrũri ũyũ witũ. Koguo rĩ ndakĩgũthwo hanini ndathire ngĩregister ministry ĩtagwo El Gibo. El na Kĩhĩbĩrania nĩ kuga God kana Ngai. Gibo Gibbor nĩ kuga Almighty. Koguo El Gibo oiga God Almighty kana Ngai mwene hinya wothe. Rĩu nĩyo ministry ĩrĩa ngoragwo nayo na tũkoragwo harĩa Rũirũ harĩa mbere ya
ya sharpshooters haria hau uguo nau kabere Kembori hau niho tukoragwo handu he dam he kanitha munene hau onekaga wa blue hau iguru hau niho ni koragwo na kanitha wako na Wangai ithe rigwa kanitha uretwo El Gibo koguo tu wagithi ni wa Ngai na hau niho tugikoragwo nete kuria na haria muthia-ini kana ni uri coka bithi kana gikwita na uraruga magite kia president ni ju no uri twira no wona no ngurumagerera ni ndaigua ni uranumirira. Asante sana. Ningi twina Father Muriithi wa Ngai. Karibu sana. Asante. Ndathomeire cukuru cia mubea ugu ndakiona mubea ari ndi mucie muno. Karibu sana gaithie eroria Kimuri na no wega ugitwire Father Muriithi nake agitungataga kwa ihinda rigana atia? Ngwenda kugeithia mwiroreri wa Kimuri na njuge ati nie ndatungatagira diocese ya Mombasa na ndakunurirwo mwaka wa 85 nengoretwo ngĩhunjia kũu nĩ njikarĩte mĩceni kũu ningĩ nĩ ndĩrathiaga Amerika kũrĩ wĩra ndĩratũmagwo ngĩcoka ngĩhoywo nĩ bishop wa Memphis kana no ndĩmũteithie mĩceni kwa ihinda rĩigana ũna na ngĩkĩmũteithia no rĩu nĩ ndaiguire ngĩcoka na gũkũ nĩ ndaiguire harĩ handũ mwĩrĩ ũkinyaga ũkaigua no wende gũikĩria na ngĩkĩheana marũa makuga nĩ ngũkĩritaya na nĩ ndĩretagwo mĩceni mũno ona rĩu ndĩ na gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga na Nyĩrĩ no nĩ nyambĩrĩirie wĩra wa kwandĩka mabuku. Ibuku rĩa mbere ndandĩkire rĩarĩ ũhoro wa ũtũũro wakwa, ngĩcoka ngĩandĩka ibuku rĩngĩ rĩa kuonania ici twĩtaga sacraments thĩinĩ wa kanitha ona Gĩgĩkũyũ twarĩ o nacio o ũguo na ngaciringithania kuonania ũrĩa itarainie na cia Gĩgĩkũyũ niĩ kũringana na niĩ cia Gĩgĩkũyũ ti cia gũthomithio nĩ cia maũndũ marĩa mekĩkaga nĩ ũndũ waumaga wakũragio nĩ atarani ta athuri na atumia akũrũ ũkaingĩra ngoro-inĩ. Rĩu wĩra ũrĩa ndĩrakĩruta nĩ ũcio wa kwandĩka. Ndũrĩ thĩinĩ wa parokia? Ndirĩ parish ndĩraikara mũciĩ na rĩu wĩra wakwa mũingĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũthiũrũrũka gwĩka research. Rĩngĩ nĩ ngũcemania na andũ ndĩ mũthaki wa golf ona kũrĩa golf club rĩngĩ nĩ tũgũikara thĩ hau ũkaigua ngĩũrio ciũria mĩthemba. Ĩno thiaga Rũirũ? Ona Rũirũ rĩmwe nĩ njũkaga. Anga ndanona ũthiĩ ũcio handũ? Ndanoka kinya Rũirũ ona Thĩka na rĩu mũno ngĩkoragwo Nyĩrĩ na nĩ tũthiaga kinya Nanyuki. No ũngĩtwo nĩ Father thĩinĩ wa parokia nĩ ũgũthiĩ kũ? Nĩ ngũthiĩ na ndĩmũteithie igongona rĩmwe kana merĩ njoke niĩ nyinũke. Athuri a kĩama mangĩgwĩta nĩ ũthiaga kũmaharĩria? Matirĩ manjĩta. Ona gũtuĩka nĩ ndĩrarutĩra ibuku rĩtagwo ũtongoria wa Gĩgĩkũyũ na ũhoro wa marika. Nĩ icabe? Nĩ icabe. Ndĩrandĩkĩte gĩtongoria nyandĩkĩte na Gĩthũngũ no thĩiniĩ nĩ ũhoro ndĩratarĩria wa Gĩgĩkũyũ na Gĩgĩkũyũ ngacoka ngataũra na Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakũhota gũthoma Gĩthũngũ. Gĩkũyũ rĩu macio mothe ũthiĩ ũnjohere ũndehere njige handũ ngathoma. Nawe moderator nĩ wandĩkĩte mabuku? Nĩ nyandĩkĩte mabuku no nĩ wega itanagĩkinya nyambe njuge atĩ njiarĩirwo handũ hetagwo Gĩkambura na ngathiĩ cukuru ĩtagwo Kĩrangarĩ High School na ngathiĩ Thogoto Teachers College tondũ warimũ nĩ ndawendete mũno koguo ndarĩkia warimũ ngĩthiĩ Rũgũrũ kũrĩa gwĩtagwo Subukia na ndathiĩ tamu ya kerĩ ngĩtuĩka headmaster cukuru ĩyo tondũ ũtongoria nĩ Ngai ũheanaga noiti tũcukuru wenda na arimũ aingĩ mũno na nĩwona ndathiĩ na ndatuĩka headmaster na ndĩndagĩcokire ngĩkĩigua mwĩto no ngono ndacokire ngĩgĩthiĩ cukuru ĩngĩ na kũrĩa mwena wa Njoro ndĩ Njoro nĩguo ndaiguire mwĩto na ngĩgĩthiĩ gũtuĩka ngĩthiĩ St Paul's ĩno ĩha Limuru ngĩgĩthomera degree ĩtagwo Bachelor of Divinity na ngĩgĩcoka ngĩgĩũka gũkũ Thogoto ngĩtrainwo practical
riu ngigicoka ngikiririswo ngigithie Naikuru ngituka mutungatiri Loresho niguo ndacokire riu ngithie Ruraya guthoma masters tono akigwa kuna ndathomete first degree St Paul ngigithie cukuru ta University of Dubuque kule Iowa ngigithomera masters ngicoka ndacokire ngicoka America ringi ndaikarire muno ngithie cukuru ikula California wa university ngigithomera another master na ngicoka ngithomera doctorate degree riu ndagicoka ndayuka guku ndagikare parish anini ngicoka ngituika director wa training thini wa kanitha wa PC ngicoka ngithie gutuika senior lecturer Daystar University na riu senior lecturer Daystar University niguo kanitha wacokire ukiuga githinda ngithie uguo muno tondu turakenda kuhingura university kuria Kikuyu na riu mecira macio ni makoretwo miaka mingi no ndehotete kupiki no maheirwo charter ni president of late very recently ni maraheirwo charter koguo ri ngigituika njoke kanitha-ini na ndwari undu muhuthu mundu witu tondu kuria ndiraheo over 100,000 Kenya shillings kuria senior lecturer tukinya mathomo ma hoi-ini matiratarwo mushara-ini na mangi kugu no rathukuma hendo ni guthukuma Daystar na riu ndiracoka ndero njoke parish ndatumwo Mathare parish Mathare na ni ngiri 20 no ku matirahotha nathi kana mbembe kugu ni mwito ngigicoka thiini wa parish ngigitwarwo Mathare parish no iguku Nairobi ni no slam nigu ona ndikini njega riu mahinda macio riu ni uhingicanage muno na sewage na ki na andu makinjira rega ngiwa ni ona ko Dr. Livingstone akorire kundu ta kau katangagikenire muno koguo it is out of that place kuria ndaiketio ndacokire ngirutwo ngituika moderator wa General Assembly ukiandika ibuku ria na mabuku andikite ria very controversial ibuku ria controversial muno rietagwo Exposing and Conquering Satanic Forces in Kenya yo kiandika ni wandikite ringi na ndandikite ringi Faces of the Church na mangi uguo no riu ria controversial ni riu tondu ibuku riu ndariandikire thutha wa guthie parliament tukihoya tukihingura ni kihingura guroneka ni akibisho wa Catholic Anglican riu ni ria ndagikinyirirwo ri ndagaria gia ku fish out ihoya tono magokorwo wandikite no meciria makwa makinyitwo ta momithio riu goko gwitigwo kwi muko-ini gukiruta ihoya na meciria makwa makionio nyamu ikuria grill cine kigrio ona gioka gicuma rigioka gikaendi na cobra giathamitie kanu wa gukorwo ndikio andu maumaga matonya mbunge makagaruruka ngiona ndegwa nene muno ikindanire ina mahia maigana atia ata irwaga ikihuhagia ngikigua kuma na kule iguru maya ni maundu ma matigirwo ni British maota mashaita ne matoka mohete ki bunge andu riu gikiambiriria kuhoerwo horo ucio na andu magiteta na ningi ngithii na mbere no media ni ciakiohirwo ucio na igikirutana for the first time andu makimenya ki riu niguo ndacongeciria atiriri why not put it toguo ndugu aroiga why not put these things writing na nyonenie ni symbols iriku na ki riu maundu ta macio no ni macokire magika little bit of innovation thini wa parliament ono ngoro itiagithirire koguo we kuma Mathare ugatuika moderator na guthii ko identify altars ndoko yari to assignment yaku jokio thio maundu make ya ngai okay thank you muno no na gukipromote kanitha wa PC na gwa wakiri othe muno financially spiritually riu naguo ni kupamba naguo nigetha njeheria gatara makara gatura kahuragwo ni muthuri haria you know getha turehe kiburi na ki na andu makunjuke matige kuhana cabbage makunjuke mahane matharu no matharu rikara kanitha wa PCA twagutinda kiramba saika hau cha mundu I know thank you muno tena no nganya kire mwega ndagitari muthuri ti David Githi na njira gutumira kiugo kanitha wa PCA na ningi rakigwa watwira kuria Ruiru olo El Gibo na kana gutigati ngigano GIBBOR El Gibo Ministries na ningi twakigwa father Murairi wa Ngai nake atirire father kuratuika riri ni rita ria mbere kanitha gikuyu-ini to ndirenda twikire itoka makanitha gikuyu-ini
tondu nikio turaria na gikuyu iere maratwigua kwaga mucamo gwatuika ati andu marakinja makaririkana uhoro wigie Archbishop Digimana Nzeki, Father Kaisa, Richard Muge Gitari, Muthuriti Reverend Dagitari Joya akihurwo ni miuthi na enjoy Brendan no kujethera bicio ya Reverend Timothy Joya hi andu akihurwo ati ona mageretie attempt ya kwenda kuiguithania utongoria thiini wa kanitha makaga guthikiririo tu gwatuika ati gikuyu-ini nikuo kurahuthikire muno kwa ura nguo ya muthamaki o mwikirite ithi kuratuika ningi mbeca irathambio ati nikurugama hau father wina kanjo yaku ateti magoka makarumana gwaku no tondu wikanyamu murikithitio ugakira ni uthecirwo cindano maundu macio tondu muri athuri koguo inyuĩ nĩ ona muri atungatĩri muri athuri na ndamurora ũguo mĩaka ĩrĩa mwena na kũringana na ũguo ndakĩigua nĩ mũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ nĩkĩ kĩrarĩa kanitha ũtakwaria ũhoro wa state no tũrĩnyita state no ũyũ wĩragwo nĩ cumbĩ wa thĩ ũkerwo atĩ kanitha gĩkũyũ-inĩ ti cumbĩ wa thĩ father rĩu rĩ reke ngũhe mbica ya ũrĩa niĩ ndĩrona tondũ angĩkorwo harĩ mũndũ ũraturwo nĩ ũrĩa kwanja gũkũ gĩkũyũ-inĩ gwitũ kũhana mĩtugo ĩrĩa ĩrĩ kuo maũndũ marĩa marekwo ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩrĩ niĩ ndakũrire na guka nĩ ndaciarirwo na mbũri nĩ ndaruire gĩgĩkũyũ ona ngĩũka gũkunũrwo rĩ nĩ ndarutire mbũri ya gũtuĩka mũthuri wa maturanguru gĩgĩkũyũ nigetha rĩrĩ ona gũkũ kĩhunjĩ-inĩ rĩ mĩtugo yakwa na mĩario yakwa na maũndũ marĩa mothe ndĩreka rĩ ngorwo ndĩrarũmĩrĩra ũgĩkũyũ ũrĩa wakwa tondũ ũcio ti ũndũ wa gwĩkĩrwo na kĩongo nĩ ũndũ ũrĩ ngoro-inĩ ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo atĩ Ngai ũyũ wa Kĩrĩnyaga rĩ aranjĩra na nyonetie atĩrĩ ũngĩtũngana na ndĩritũ ndũkanamũrume mũhe gĩtĩo ũngĩcemania na moderator mũhe gĩtĩo na ndũkamarore atĩ nĩkĩ marĩ nakĩo kuoya we ona wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ ndingĩmagaĩra ndĩ nakĩo tũrĩ hamwe rĩu niĩ ndarora rĩ kanitha rĩ nĩ atigire gũtuĩka cumbĩ nĩ atigire tondũ na maũndũ marĩa marekwo ona nĩ ahunjia ona nĩ arĩa marũgamĩrĩire kanitha icio warora marĩa mareka na marĩa marekwo na gũkũ nja rĩngĩ hatirĩ na ngũrani ũrakuga mwĩrĩ-inĩ na thĩinĩ wa roho tondũ rĩrĩ ngoro ya mũndũ rĩ kana tuge njarie gĩgĩkũyũ ngoma ya mũndũ rĩ ĩrĩa ĩkĩrirwo nĩ Ngai rĩ arĩ na wĩra wa kũmĩtungata nĩgetha rĩ akiuma thĩ ĩno aitha agakorwo arĩ ngoma njega kana ngoma njũru ũguo nĩguo tũĩ gĩgĩkũyũ na ndũngĩtuĩka ngoma njega angĩkorwo mĩtugo yaku nĩ mĩũru koguo mĩtugo ũrauga ngoma kana ngomi ngoma muoyo ũyũ ũkoragwo naguo rĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũrahuhia ũguo ndĩrahuhia rĩ na nĩ ũrahota gũthiĩ rĩ nĩ ngoma ĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku nĩguo rĩu gwĩ Kristiano twĩtaga muoyo tondũ rĩu mũgĩkũyũ akuaga arĩ ngoma njega kana ngoma njũru na ngoma njũru akua arĩ ngoma njũru rĩ nĩwe wacokaga gũka gũthũkia andũ ake na kũmarehere mathĩna na kũmarehere mathĩna no ngĩkorwo arĩ ngoma njega rĩ nĩwe wokaga na kũmateithĩrĩria nĩgetha magire na ngwĩciria kuma ũkristiano woka rĩ tondũ nĩ twateire njĩra ĩrĩa ya ũgĩkũyũ ũrĩa twarũmagĩrĩra Ngai atĩ athuri mathiaga harĩa mũgumo-inĩ matingĩaumire humwe ĩtaitĩkĩte rĩ harĩ handũ hahĩtanire na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ kũhĩtanĩte atĩ tũrarora rĩrĩ
nä nguona haha ici nä ituäkete nä irathana må no. We korwo nä hä ndä wä mwanake må nini wä tagwo må rä ithi no å kunå rwo rä ngä korwo nä hä ndä kå ringana na maå ndå marä a me gä kå yå-inä no wä ririe gå korwo wä batha niä tondå nä gå gå tigä ra ibuku rä u rä ä tå ro wakwa rä walking with God nä ona nä getha nduä ke batä rä nä tondå harä batä rä å mwe nä njiarä irwo thaya hau hakuhä na taå icagi ä tagwo kä anganda harä må pä mwe wokaga na tondå niä nä ndamenyete nyä mbo cia kä ratini må no rä na nä onaga nä ndä raina må no rä okaga na må tura akandehere må tura å rä må hä u tondå ndä kamwana kaini må no no å ririkane cia kä ratini cia tene rä u nä acokaga rä ngä å kona nä oka arora andå arä a thä ni arä a manengerwo må tu aya manengerwo må tu tondå gå tirakä indo tondå andå makä rä icagi nä ahingä re nä imajeneti rä u nani ngä ria no hote gå tuä ka må ndå ta å yå nä getha naniä ngahota gå teithia andå arä må thå ngå etagwo Father Bartholomeo no reke ngwä re tondå nä ndakä gereire njä ra nyingä cia å horo wa thukuru njä ra nyingä cia kwenda kå ingä ra batä rä må ico-inä rä ona gå tuä ka mä rango na ndirica ciarä hinge rä Ngai nä atå rire rå thingo kamwatå kakani na ngä gambio thä iniä cibi magä coka kwä hå gå ra rä ona niä ndä na karatao nä kå hunjia ndä rahunjia ko nä rä u na å rä a ndä rona maå ndå matariä na å rä a ndä ramona ndingä tä kä ra rå hau å cio nä woni wa Father må rä ithi na å må thä må gå twä tä kä ria nä tå gå tonya må no må no thä inä wa gä kå yå moderata å kandä ka mbuku gakorwo thä inä wa å tongoria wa PCA tå ngä rora makanitha marä a manene gä kå yå-inä nä Mobea nä PCA nä CK nä ED kwä na å ngä AIC no macio makanitha marä a manene å gakora nginya ona ta kanitha ta å rä a wanatungata nä kwarutwo order kuma kå rä General Assembly no å gakora kwä na aremi na o mena karatawe marakararia å gakora rä ngä His Eminence thä inä wa kanitha wa Catholic nä aruta watho ndarenda harambä kana ndarenda maå ndå matiganäte na å gakora na andå arä a mekå rä a batä ta må thuri ti må rä ithi nao nä mareka ngå rani å gakora atä nä akå rå gama hau na gä thii no må teti angä å ka omba na ndege harä a nja no oime harä a festere harä a må hoyagä ra kana harä a kä ogone aume na kara ciake athiä agatå nge no kå må tå nga kana nä akwä rwo nä tå goka gwaku å gacenjia gä thomo gä aku nä guo må teti oke hau å ka nginya gä kå na tå tiå aingä må no ithiramu magathoma nginya kå u yeti ndå kuna må teti må gä kå yå agä thiä thä inä wa mä thigiti aria to nä waragia ndigå cia kwä na å ndå controversy å ngä aria å må thä å tarä waria ä tondå nä å kä arä tie nginya å gakiuma nginya kanitha wa BCA na å gatongoria kanitha å ngä wa Ngai thä na wä ha na gwatuä ka atä rä rä tå gä thiä gä thurano atä onaguo kanitha gä kå yå-inä wathiä onaguo kwä ta thutha wa hema atä narä å gakorwo wä na må gambo tå gä thiä 2027 tondå tha ici gå tirä må ndå å kå mathikä rä ria tå kwatuä ka hi makanitha nä mahå thä rä two kå ruma president nä mahå thä rä two gå thambia mbia nä mahå thä rä two na mena atä magakorwo bottom line materialism ndagä tarä ndwara desta ndoigua ona nä no ndä rohega å guo roiga nä guo tondå wa maitho ndå rä mwä thiomere nä kugaga å ndå å roneka nä onogeria kuga ndå rä ho rä no wä ra wambä rä tondå å ndå å cio wä ho na twarora å guo nä å guo roiga rä rä u ti mahinda marä a Daudi akoragwo nä må ndå å gwä two Saũlũ harä a Daudi ehithä te Saũlũ nake agoka na andå makamwä ra rä u rä
moko-inĩ maku no itimũ tũmũgothe tũmũnine tũraga kũnyarira no Daudi akoiga atĩrĩrĩ ndingĩhutia mũndũ mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai. Rĩu mahinda macio rĩ marĩ mangĩ mahita ma Daudi ona mahinda macio mũndũ wa ithe twaroiga atĩ Gĩkũyũ mũndũ arendete ũrĩa ũngĩ na ukona ndũngĩenda kũruma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩona mũthuri mũkũrũ gũthiĩ hanene maũndũ macio rĩ ukona nĩ mokĩte macanje matuĩkĩte diluted. No mbere ya maũndũ mothe rĩ no twambe twĩcirie tume na Kenya hanini tũthiĩ na nja. Twambe twathiĩ na nja rĩ tũrore makanitha Europe, tũrore makanitha America Europe tũndanagĩthiĩ mũno na Kenya America rĩ ta rĩu ũngĩthiĩ Europe na ndanona ũguo ndĩrakiuga ndũngiuma haha ũthiĩ kũndũ kũnene utonete gĩkanitha kĩnene mũno no ũramenya nĩ kanitha tondũ wĩna mũtharaba harĩa igũrũ matirutaga mũtharaba no gũkũ nja rĩ ngari nĩ ipakĩtwo tũ kanitha ũcio watuirwo nyũmba iria cikaragwo nĩ andũ apartment urona ngari cimwe no na ingĩ cimwe no na ingĩ cina kũrĩa tondũ no warora rĩ nĩ urona nĩ kanitha tondũ warĩ na mũtharaba etagwo cathedral iria cietagwo cathedral makaga makanitha manene mũno. Rĩu rĩ ũngĩmothia ngari gũkorwo ngĩteo ũgakora ingĩ nĩ ciatuĩkĩra mall ndũĩ nĩ supermarket yagũrirwo nĩ andũ gĩtuka kĩ supermarket ona ingĩ nĩ agũrwo nĩ andũ a dini ingĩ tigutina ngĩgwetha magacitua maũndũ mao. Rĩu rĩ na ndagĩire na thĩna mũno ndamũrwo nduĩke mũndagĩtarĩ speech-inĩ yakwa ndoigire atĩrĩrĩ na ngĩteng'erio kinya na kũu nja ndoigire atĩrĩrĩ kanitha nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigana na makanitha marĩa ma nanja ta Europe na kũrĩa kũngĩ tondũ rĩrĩ makanitha kũnyitana nao rĩ hahana ta ngũkũma ĩnyitĩrĩire ng'ombe irakua ndĩreciria no kũgucĩra gucia no ng'ombe no gwĩka atĩa nĩ gũkua aragĩkua ngĩkiuga atĩ twagĩrĩirwo gũtigana na andũ acio tondũ already spiritually they are dying na rĩu ona makua rĩ ithuĩ na ithuĩ tũgũkuanĩra nake now in fact that kile statement kiuga atĩrĩrĩ the church in Europe is intensive care unit nĩyo yatuĩkire monitor ĩkĩhurunjwo guothe makanitha mothe makũrĩa Europe ati mona reta ora wakire kule PC ni araturumire aroigire no ne ndandikirwe mundu umwe wali taite akijira nie de muthuri mukuru na ndali mutungatiri na ndali taire no ni kwenda gugusupport uguo roigire ona gutuka we muhure guko muno uguo roigire it is true ICU to ICU rĩu acio tio makere mathaitu Githe kanitha dokumenta hau no nĩ nyina-inĩ rĩthe ti nyina ũcio thĩ nyina ndĩmondanĩta nĩ ndĩrathire kũrĩa America kũrũgamĩrĩra kanitha witũ General Assembly America ndĩraima haha na ndege na rĩu rĩ ndarekĩrwo mũrongerwo atĩrĩrĩ wona woka nĩ tũgũkũhe pocket money nĩ tũgũkũhe geithanie nĩ tũgũkũtua delegate nĩgetha he handũ tũrenda ũguo rĩu marũa ndaĩ na mũhano no ndakinya kũrĩa ngĩtwo nĩ mondanĩta andũ ana arĩa nene mũno General Assembly ya thũngũ ta 5,000 ngĩrwo nĩ tũragwĩtire na nĩ ũronire tũkũrĩhĩire maũndũ mothe na nĩ women board na nĩ tũkũhete indo iria ingĩ ciothe na nĩ ona mbeca nĩ tũrakũhe na rĩu rĩ tũgũtuĩte delegate nĩgetha wĩ delegate rĩ ũrĩa guoko he agenda tũrĩkinya haha twakinya agenda ĩyo we guoko uge maũndũ sentence ĩmwe atĩrĩrĩ niĩ na kanitha wakwa in Kenya PCA na kanitha in Africa we support this agenda totally. That's what you are going to say. Na ndĩrenda rĩu affirm agenda roiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũhĩtũkia thĩinĩ wa General Assembly ĩno tũndĩinage ngĩ na tũmahikithanagie rĩu nĩyo ndĩrenda ĩyo nĩyo warĩ mwaka ũrĩkũ yarĩ 2004 rĩu rĩ ngĩkĩrwo na David wona wathi wega rĩ maũndũ mekwage ngĩkĩmerania na niĩ kũringana na harĩa thomete theology na wĩtĩkio wakwa rĩ njũĩ Bible nĩ mĩhumo ya Ngai no rĩaregete nĩ aregete koguo rĩ niĩ ndĩ hĩndĩ ingĩoga guoko ũguo mũranjĩra njuge sentence ĩyo my conscience won't allow that ona wĩtĩkio wakwa ndũngĩka atĩ
Kikero David, you don't understand ati tunaenda kugea na partnership kinya we mwene wacoka Kenya ni tukugea na ngwataniro nawe in partnership na maundu maku na partnership itu na PC ni tukumihura nje kiguru muno. You don't understand, David. Great things are going to happen. Niĩ nĩ ndaregire nĩ megũcokera mĩrigo nĩ mau ũrĩa megwĩka rĩ ũrĩa megwĩka hwaĩ-inĩ ũcio rĩ tũigĩtwo hoteli ũgakĩandĩkwo we wĩ guest wa kanitha ũcio wa America koguo nĩo marĩrĩha everything. Rĩu niĩ ndagĩthiĩ harĩa hwaĩ-inĩ rĩ ngĩgĩtia thani ndũragĩtia irio haha mafishi na kĩ tondũ rĩu nĩ wakĩmenya rĩu haha nĩ ũrĩ o rĩ ndoka kũnina rĩ ngĩreherwo mbirũ Kigalia kwa ndiye ngiuga atiriri riu ndakiuga na githungu no kiuga ni ndi mugeni wa kanitha wa General Assembly of America na nio mara they are catering for every nio mara ruta kindu yothe ngirwa atiriri we have been instructed to tell you to pay for your food riu ri no menda ingera thina ini tondu ndire mbia riu gwika ate gwika oguo ngai ari ho ndakwite ndora $200 nigetha twarugama hithiru tutanacenjia ndege ri nyuaga cai ruci riu twakinya hau ri twathire tugikora ndege ni njerere koguo twathire papa twingirite ndora ciakwa ndia cihuthiri riu ndagimerire kihei kahinda ngithio kuria ngiruta ndora ciakwa $200 ngimanengera ndatigwo itari kindu rucio ruci-ini ri ni kwari na kindu gitagwo ecumenical breakfast mundu mbite Russia, mudumete France, mudumete achotia America. Tukiheo irio. Tukisha tukirwa atiriri. Niguo andu meku participate thini wa General Assembly no. Aya andu mathiru mwena magire mbeca. Aya maheane ngai. Aya retwa rakwa ni reheririo gutire handu ri waigwika. Kikora mutumia ucio ndwale mutumia ngimuri atiriri. Niki kana marwa maya maroiga ngiro. David, things changed yesterday when you did not collaborate with us. Na githi Rero mende ruini tondu andu aya ningi na gutiri mundu ndirenda gukwira uria riu na kuria kurehete virus siguthukiara ko riu ni ndagithikira General Assembly makia ndiguikara kuria hugururi-ini kuri tondu ndikire ona riu ndi handu ndi ndambiria kuguthwa kiria chokora riu ni ngothirwo ndi kuria njikarite no mathie breakire magithie gukinywa cai na cakes ciao no nga ngugithie tondu he kanyamu kaheanagwo wathie ukanengerana na ningire na nyamu ino ya kire ya kuonania you are participator you are delegate riu ri ni ndathire ngirugama handu hindi iyo ngiriga ati itu ngai ni wendera ruirira na riu ni nyambire kuhutari ni atia ore ndĩreciria ũguo yuka mũthũngũ ahĩtũkĩte kinyando akijira akinya David, I should have said hi to you ndandaitu ya David I should yuka gĩkĩnjũria wewe wa gũkũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ wa Kenya aikĩnjĩra harĩa rĩ he andũ tũrahoya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa General Assembly no nĩ very evil tũtujoina tũigua andũ a Africa nĩ mũrĩ ahoi tũrore kana harĩ ũndũ ngai angĩka no ũrĩa mũhũtu thai hwaĩ-inĩ rĩ ngĩgĩthiĩ harĩa thaa igĩrĩ ngĩkĩmakora nĩ rũgano rũkĩrũ nene no nĩ ngũgĩtini rĩu nĩguo makiugire nĩ hĩndĩ ya kũruta mũndũ wĩna kaũndũ ndĩwahoya magĩkiuga mũndũ wĩna kaũndũ ka kanitha wake kana kĩ angĩenda tũmũhoere makiuga nani ngĩaguoka ngĩkiuga ai ona niĩ ndĩna mathĩna-inĩ rĩu ndaheana story yakwa ndaiguire marĩ andũ ta 30 ndaiguire athũngũ ta 10 moka makĩnyita ngĩigua ndĩ so squeezed na nikolera mararira ngĩigua moiga atĩrĩrĩ I wish we had 10 people like this one in America rĩu nĩ magĩcokire magĩkiuga they refused to give man food ke mbeca irutwo hau irĩa ingĩ ikĩandĩkagwo maceki akagĩthia tonga rĩu ngai waku nĩ wĩrire ngai waku nĩ kĩ niĩ harĩa ndĩmwĩre tondũ nĩwe ndũgamĩrĩire na rĩu hũte na ugaga atĩ you are always faithful rĩu nĩ njetereire nyone ũrĩa ũgwĩka ndena kerehe muraika ndwe ngai arehaga mundu tukonda tari mundu no ni muraika tumagira mundu tari muraika riu andu ngikithie kule riu kwenda kuga atiriri na ni twacokire ni ndatirwo ni magatheti mako kuroje no ima horo wa gukoma horo wa kuria maundu macio ngai ni athondeka ngitwo magatheti makijika interview na magicoka magika moderator interview wako moderator wako igire atiriri ithu tutire mahija twikite. These people, they are in the adolescent stage in faith. Look, Kenya.
na Africa. They are in adolescent stage in faith. When they mature like us, they will come to understand. Riu moderator tagithi wa America. Riu ri uhoro ria matureheire ri no atuika tiguo. Riu ni kugire na gospel wengi iria riu ithuĩ twi wana thiini wa koguo gospel na matureheire ri already na ithuĩ ni turageria muno guikara hao ri nyathamire one matiganire neyo riu ni mathire matiagithire kiwango kingi maikinya kiwango kingi riu makimenya kuria toguo ndugu aroiga ati korwo ni riu you see riu ri koguo ri ndirenda kuga atiriri ona tugithukaga uria tuthukite ri maundu maya ni gutuika downloaded tene kiugo homosexual na ona ko homosexual no ngigweta ri gutiri mundu aigua tari undu no ku hindi ungiragwetire kiugo homosexual andu methithi mukwa niki mutungatiri guthii kugweta ciugo ta icio tari njega no riu wagweta homosexual tondu ni kurutu na kuria kareho tukareherwo andu aria no matakirietete that greed riu no igwa riu ni ndaheagwo mbeca riu kono ni ndete ciari ta cigana uguo ndora ta cigana ndiye ndo aria mangiaheaga tono megukuhe na ona ni marakijira atiriri you know if you collaborate with us ithe ndo igwa marajira kinya ndacoka Kenya ni mekunyita ta tomwe wao na majo manyita kanitha wakwa mauhe degree ne nambukero uria maheta mamangi riu ni mbeca riu ni horo wa mbeca to riu ndirenda riu ngurwo na mbeca na kiria gitumite ona tari ugu homosexuality ni nyingi thiina wa Kenya ri tondu ono ma sponsor gandu tari kwe makanitha maheto ma seminary free gutire geno mukale mundu agatwarwo akathomithio agacho no athia gutuika recruited na atungatiri icio nio mokite magatuika agents agucenjia atungatiri thiini wake thiini wa makanitha riu koguo ri twambe tutige kuona twambe tuone what is the root cause twahota kwambira kwihura muno tukiuga ni ithu tuthombocanĩtie no horo woka na TV ungirora program iri koragwo TV to channel twakireirwo nyingĩ ri urore ngoro maundu maria maroka urore horo ari wa smartphone Google maundu macio mothe okire ungienda kuga nyonia gikureho no koni uria ukwendaga gukiona you see so maundu maya ari ni mokite riu makahana ta kindu ta cai wari na iria kana iria rigatirikikagirwo mai riona kari riona kakaraka uwe gutweka no white ono ngire mundu ndangimenya biu kana he mai ahota kuona tari iria na niguo riu kanitha hanite tukita tugikagirwo ne kanitha kana hekaru no ne hekaru kana thunagogi ireko iyo wari horo wao ndirari atiriri tondu riu thunagogi na hekaru ni cia kuria kwa Jews Ayahudi ithe twendiwo tukireho tukirwo giki twamure gitagwo church gitagwo kanitha riu koguo tukeria no twariri horo wa kanitha turari horo wa kanitha wa Catholic kanitha wa PC kanitha wa kira kanitha wa Pefa kanitha wa Full Gospel so we are talking about no all the urauga turi age ya adolescents aria maroiga riri tutire turakura we have not turi okuria twareheirwo okuria ri tutire twagu riu ni ndi marenda guturuta ati ko twamureheire ri hau niho stage yari hindi iyo but that was etomagukira around end of 1900 century hau uguo riu tugiuka 20th century ri na 21st century ri maroiga atiriri tutituraku mitwaimire ku aboro kamera hau ne joye githomo kiu ne kitu na no joye no uri coka riu unjokie guku mane mo maciaro hihi ukura mundu uyu ugeciria hihi na kara no indoctrination yake ne akumana kuria utiganu wa state na kanitha ati hare na mundu wetagwo Samueli na Daudi ati ona gukata covid tutinaigua Samueli uroigire kundu guku ni gukuhurwo ni kinguki muno ati gutire mundu ngirugama hihi tigane maikoro mehithite Samueli ungira muthamaki either kane governor kane president kane senator kane bunge kane majaji ati Ngai arauga o Samueli
na Daudi na te gutire na Danieli gutire mundu ungitikira ati athie aikio irima na merothi ati neguo ayo confess horo wa Ngai wake na te gutire mundu ungitikira kuria mboga na mai nyama tia hihio tie haria akuga hiri kwamba gucire iria tugucoka ducire uhoro wa mwito no horo wa Samuel. Father Kenya mbejugi atiriri nyango gucoketie haria thuthai kuma hindina ya ngucanio ya Greeks na Romans nigetha mwico-ini Pope atuike niwe munene na agiathana na ni ari na kingdom. Vatican iri ukathutha. Vatican iri ukathutha. Niwe olathana tondu kingdom yake yakuite kinya France. Pope. Yes. Riu gwagithire gugithio gukihihinyanwo I think it was 1922 nirio maandikaniire na Italian government makiheo the present Vatican. Riu ni kuringana na uria nyonete ri na ona ungigithie website ya Vatican ni yugite wega it's a kingdom. Na niä ndarora rä ona makanitha maingä rä that's how they have become. Ona marĩa marambĩrĩrio nĩ Ndĩritũ tondũ nĩ arambĩrĩirie nake na haha rĩ ithe tu yokire mũnene na nĩwe mwene mbeca. Niĩ nĩ Pope wa kanitha ũcio. Ĩni rĩu mbia rĩ nĩ itwathĩte na tondũ tũtirĩ na mĩri ya wĩtĩkia ya kwĩnyitĩrĩra ta ĩrĩa twarĩ nayo Gĩgĩkũyũ rĩ tũrerera maĩ maitũ mainĩ na itkoguo na andu aria maraturuga no acio marehire Bible no hari Bible mwagamba ngwira Ndĩritũ Ngai andikire we mwene na guoko gwake na agekira thiini wakwa nawe no ri ungi tondu kumenya gwika wega na uru ri ndukubatara nguhunjirie kumenya uici ni muru ri ndukubatara nguhunjirie ni wagirirwo angikorwo ni uramenya we mundu wambe wimenye witikire wihitio wike maundu maria magukuhe thayo nigetha nawe na cieko ciaku nigetha utuike ngoma njega Gĩgĩkũyũ ri wike mundu uria ungi maundu macio mega uria itangenda gwikwo maria utangenda gwikwo ri ndugeke uria ungi Gĩgĩkũyũ riu hari thina haha nie ngiona bururi uyu witu ri riria twehereirio unduire witu ri no rio twambĩrĩirie gwathwo na no tũrathwo kinya ũmũthĩ religiously economically ona harĩ mũndũ ũngĩ tũraragia nake no njaragia na some of my friends kũrĩa America na ukaigua rĩu ũngĩrora mathĩna marĩa twĩnamo mathirĩ marĩa twĩnamo ma World Bank na International Monetary Fund ona tũcukuru twaku tũtikahota kũmarĩha tũtũire mathirĩ-inĩ tũgetaga kanugu rĩu na gũkũ twacoka tuoka gũkũ rĩu gũkũ gwitũ rĩ nĩ ũrĩa nyonete na nĩ ugire kiugo atĩ we niĩ rĩu nĩ niĩ nguma harĩa ndĩhumbĩte gĩthiĩ ngatũnge mũteti ndĩmũingĩrie macoke moke marumanĩre kanitha ĩno na niĩ ngatumia tondũ nĩ ndahũrwo nda ũratheka ũkone karĩa gĩturi nĩ ũrĩa ona ũrugarĩ ũrĩa ndĩ naguo rĩ ona ndakĩaria tondu muhunjia riu thikũ ici aingĩ ao na no mũteti nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ihĩ cia kĩondo gĩkĩ tondu rĩrĩ niĩ ndĩire mĩaka ĩyo ndĩratũire ndĩmĩceni niĩ ndĩire ndetĩkĩra gwakwa gũke mũhunjia mũteti kũrĩa Mombasa mĩceni ciakwa ciothe andũ arĩa niĩ manjeragĩra rĩ nĩ mũndũ ta Danikani Ndegwa mũthuri ta Njenga wa Karume andũ maroka kanitha kana maroka harĩ ka project karĩ harĩa ka mũingĩ tiga kanitha marenda tũnyitĩrĩre nĩgetha ndĩmerage riboti ũrĩa kũrathiĩ matiakũhũraga kĩndũ araruta mũhothi ta ũrĩa ũngĩ
na mũhothi ũcio rĩ toguo gwĩtũmĩka. Niĩ rĩu hau tũrĩ nawe ona nditaĩte ũguo niĩ onake ngiri kĩbaũ ndikĩonera ona allowance. Nĩ kuoguo rĩ harĩ handũ hahĩtanĩte. Andũ matigũkiuga nĩ waremirwo nĩ kũhũthĩra itonga, nĩ waremirwo nĩ gũcihũthĩra we yake. Tondũ rĩrĩ ndiaremirwo nĩ ndĩhete gĩtĩo mũno na nĩ ndĩhokete Ngai mũno atĩ niĩ ndingĩtuĩka atĩ ndĩũkaga gũgũcũna iratũ nĩgetha ũhe mbeca. Niĩ reke ndĩe ngima yakwa na maĩ ma cumbĩ, nyama na rũkũrikara nacio, tondũ ũrĩa Ngai nĩanjĩrĩte rĩ angĩkorwo nĩ ngwĩka maũndũ mega rĩ no kinya nyambe ndĩĩke, no kinya nyambe ndĩhe gĩtĩo mbere ya ngũhe. Nĩ ũrĩona ũguo Moderator oiga atĩ nĩ atiganĩrio no nĩ areherwo mũraika wa wega. Haha itonga ici waga gũkorokera indo ciao rĩ Ngai nake nĩ arĩũka mũtũrĩre-inĩ waku? Ĩni ngũhe karũgano kanini. Niĩ ndekĩra theology America na ndeka kinya masters mbere ya njoke ngunũrwo. Rĩu rĩrĩa ndacoka gũtũmwo kuo tondũ ndagĩtũmagwo gũthiĩ kwara rũhĩ ĩtagwo mission appeal, gathiĩ ngahunjia gũkũ kaheanwo gĩekĩrwo mũberethi igoka no niĩ hatirĩ handũ ndĩronana nacio. Rĩu nĩ ndakĩrĩ na arata twagĩire orata mũno. Rĩu andũ acio rĩ makanjĩra rĩu rĩ ũgaikara atĩa kũrĩa kwanyu na ndiramenya. Rĩu nĩ mandeithirie mũno, nĩmo mandeithirie kũgũra kaploti harĩ karĩa njakĩte na makĩndeithia gwaka nyũmba. Na niĩ kĩrĩa ndonete hĩndĩ ĩyo nĩ ndambĩte kũgũra kamũgũnda kangĩ ngakaiga yo ngĩciria ũhoro wa rũciũ. No rĩu thutha-inĩ rĩrĩa ndĩronire maũndũ ũrĩa marathiĩ ona twaria nao rĩu ona nditange mathumbũra tondũ kĩrĩa maheire ona hĩndĩ ĩno ndĩrakoragwo tondũ nĩ njikarĩte mission Memphis mĩaka 3 na rĩu nĩ ndĩraikarire hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnini wa ũrĩa mũnene. Rĩu nĩ ndĩraikarire mĩaka 3 na nĩ niĩ ndĩrarĩ mũnene. No kũrĩa ndũngiuga atĩ tondũ nĩ ciokaga we wĩkĩre mũhuko. Ũrauga ũhoro wa rũraya? Gũkũ Mombatha rĩ ndienda hutie cia mũndũ ona mĩceni iria njikarĩte ndĩ in charge maita maingĩ nĩ kĩrĩa ndatũmĩrwo nĩ arata akwa ngakĩhũthĩra. Mũndũ mĩceni nĩ arĩhagwo mbeca? Nĩ ũheagwo kĩndũ gĩa gwĩteithia? Ũheagwo allowance. Ĩyo allowance nĩ ĩkũkũigana? Rĩu ta ndakunũrwo rĩ kinya 2010 rĩ allowance yakwa yarĩ ngiri ici. No wĩna ngari na maguta na gwakũrĩa na gwagũikara? Icio nĩ cia mĩceni. Toko ngũkĩheo irio na ngari ti ya mĩceni. Koguo ndũrabatara maũndũ maingĩ tondũ of course ono kĩhikĩire Jesu. No rĩu rĩ ndĩtondĩ kĩenda kũgĩa na tũkuo twa kwĩguĩka. Nĩndĩ kũrĩa kwanyu nyũkwa rĩngĩ ndarĩkorwo arĩ mũrwaru. Nĩndĩ rĩngĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa ndarĩ thĩna-inĩ wa gĩthomo ũgagĩteithĩrĩria. Ngiri 3 nĩ ikũigana. Na rĩu kĩrĩa kĩrahothwo rĩ tondũ niĩ ndingĩcihutia rĩ githĩ tirute wĩra ũrĩa ciahotherwo. No warĩ na ũhoti wa gũcihũthĩra? Tondũ kwĩna mahũthagĩra? Oh yes. Nĩguo tũikĩrie rĩ mũtungatĩri ta wa kanitha wa PC arĩhagwo mbia cigana? Nĩ mbeca ingĩmũteithia gwĩka tũmaũndũ twake? Currently yes. Marĩhagwo mbia cigana? No na kũrĩa mbere rĩ kũrĩa warĩhagwo ngiri 20? Ona icio no nyingaigani ngiri 20. Rĩu rĩ kanitha wa PCA mũcara wa cenjia ndaingĩra no ti nĩ ndahotire nĩ Ngai watithirie tondũ ndakũrire kwandĩkĩtwo marũa makanitha-inĩ mothe nĩ arĩa marĩ anene makoiga mũtungatĩri ndakaheo kĩndũ
tigai gaca ikaria ngithie kwa mundu aheo na rugirwo gatumbi no ndakaheo kindu kingi tondu ni tumurihaga pesa cigana riu gukuringana na ni tubeca tunini gukuringana na miaka tondu miaka ino atungatiri mena mbeca matungatiri mena mbeca mshiwa ona mafadha asiona matikihana uria wahanaga hindi uria muroire twakihanaga hindi iyo riu ri koguo tondu kuriga kwa niriri moderator ni mbeca njiganu cia kwirugamirira iria marariho kwa ihinda riri muno ati ndurabatara kuma muteti thutha ndwage no kuma muteti thutha tondu na nikio nende yakenire tuona moderator uria wihori ni arageria muno kuhinyiriria matige kuingiria teti thiini wake tondu arakiuga atiriri ni murihagwo wega na niguo andu ni marihagwo wega tondu kugo ngugaga tondu itanoka PCA ona mitoka iria andu itanoka PCA atungatiri matena mitoka maina mitoka mitunguo ta ya teti na aria angi mari nayo ri ni aria maheagwo ni aria wana waingira we moderator na noguo ni experience yakwa ndetirwo handu ni andu ana ndianine tona mweri ngirwo riu ri muthuri uria na githei ga kahwa noyo na ithu tutumetwo ni athuri angi tuke twarie nawe tondu muingiro waingira naguo thiini wa kanitha wa PCA ri waiga ati uria guthia ni turathikirire speech ya kwari ugithoma na turaigua riri uriga ati kanitha uyu ri ati kwe maundu utakorwo wi namo ta kanitha wale wale apostles ni maundu maria na uragweta ngaroho muno ni uragweta ici ni itoka cia video ri ai ni itoka ni andu atongu ningikirwo uri ogwikari ni tukwenda tugia na memorandum of understanding. I don't know money got totally true and it is all truth. Ngero le uri tukwenda kuya kariko ni tukwenda kuya kariko nawe maundu maya utige na ithu he maundu matatu tugugwika. Number 1 kiretu agiki wetagwo moderator ni kinene muno kia East Africa no tu kamushara wa kuli wana kada kiretu ni kidathi no kamushara ri kadathi ka ungigeka uguo ri kaiganagira ha turenda guthondekera mushara and that is very true turenda tukuhe mushara wa moderator muthuri na githai kia kahwa uyo hana tuhana na maundu mangi twena na kwena athuri angi turanyitana nao. Number 2 ino ngari ya PCA tutirenda utwale kengwire no korwo imwite ino ngari ya PCA tutirenda ngari ino kirauni kugurire ngari warugama handu uguo kukanwekane mo ithu tunendo agima nibo marako ithu tunendo agima kana PCA no watu agima kwa gwali tukwenda tukugurire ngari namba 3 ni uretagwo fundraising tutikwenda gothie gushonora kanitha wa andu agimo na tushiringi 20 na 50 na igana turakunengera muthuri tuguconnect na muthuri uria riu atuika ni urathinyire fundraising kana kuria kungi urokumwira rimwe ithu tugaguitirira mbeca ungigwana ndukuruta ciothe ndu ni ndirendo njigua ni ndisavaga ungigwana ndugukiruta ciothe riu ni urimenya ni uribangaga ni ndirendo njigua ati ona kwina njiki riu ri na maundu ma wikete we maundu ma maroho tige maundu ma maroho kanitha wa PCA turakora twabatithirio na tauro nikuga ithu original ni tu every dot in the conservative yes PCA twabatithirio na tauro oboroga birau dagitari maundu maya ndungimegwa kundu kungitiga tabara itu ya Kimuri tukorwo tukirwa ni kigi kiragithie na mbere na ati ni kukanitha ati onoguo ugwitwara githurano hari horo wa maundu mara marathie na mbere Thamweri ni aturaga Daudi nake ni aturaga na riri at for every king there is a prophet prophet echo thina wa bururi gitu wa Kenya ningi uhoro wigi materialism heka undu wakorwo wagweta ndaigua githomo giaku thina wa makanitha maritwa ma andu meitaga nema mathomeire toguo uragweta kana aca na horo wigi ungumania na horo wa kuhanyukania gatagati-ini gathi na horo wa kwa roho nitwerwo ni father ati muteti na mutungatiri ni ihe igiri
cia nyina ũmwe thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe nĩ kuga atĩa nĩ athuri niĩ ndirĩ mwamũre niĩ ndĩũmemerekia nĩguo wĩra ndĩraruta mũthenya wa mũthĩ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya